Maiyũrĩtwo nĩ marakara aikari a Kagumo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marokire kĩrabu-inĩ gĩkĩ na kwambĩrĩria gũthũkangia indo thutha wa gũkinyĩrwo nĩ riboti atĩ mũhũri biacara ũmwe wa taũni ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Makarimi wa ũkũrũ wa mĩaka 45 nĩ akuĩte thutha wa gũthecwo na kahiũ kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Kũringana na aikari a Karimi arathire kĩrabu-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ahinga biacara yake na thutha wake gũikara kũu kwa ihinda ngucanio cia marĩhi irambĩrĩria gũkĩrĩkana atĩ mwene kĩrabu aretagia ciringi 2,000 ĩndĩ Karimi araugaga ahũthĩrĩte ciringi 500 na hau nĩho kũrerĩkana aratheceirwo na kahiũ thutha ũrĩa arakuire akĩamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩnyaga. Kũratwĩkĩra atĩ arĩ na mbirũ ya 500 nake akamwenda na 500 nake akamwĩra arĩ na 2,000 rĩu gakorwo gũtiramenyekana thĩinĩ no thirikari ĩngĩtũteithia neta kũrathire na arĩa mararĩbo na no ndĩboe arĩa mararĩbo bwai nĩ meyumĩrie nĩ tondũ gũita thakame ya mũndũ ti nyamũ. Njũkĩrire kĩroko ndakora kuna gĩcanjama ndarigwo nĩ kĩandũ rĩu kũthikĩrĩria ndakora mariko nĩ mũrage nginya magego make meitĩkĩte barabara ndarigwo atĩrĩrĩ aroragwo nĩ ũndũ wa 2,000 kabangĩra etereire kĩroko gũkĩa macobu maũndũ arĩkũ kũringana na aikari a mwena ũyũ nĩ harĩ bata wa ũthuthuria mũhinyu gũtabanio amu kũrerĩkana gĩkuũ gĩa Karimi kĩahota gũkorwo gĩtinacũngĩrĩrwo nĩ ngucanio cia marĩhi ta ũrĩa kũrerĩkana ĩndĩ kĩahota gũkorwo kĩracũngĩrĩirwo nĩ ngucanio cia wendo tondũ hau kabere kũrerwo nĩ arĩ na ndũgũ ya wendo na mwene kĩrabu gĩkĩ. Mariko nĩ mũndũ mũtongu, nĩ mũndũ ũrĩ indo ciake nyingĩ, ũguo mbirũ ya 2,000 ndaumaremwo nĩ kũrĩha. He kuonania nĩ harĩ kĩndũ ta grudge. Thĩna ũrũmire tondũ mũtumia ũyũ atĩ matũraga na mũndũrũme ũyũ nĩkĩ aramũragire na kũringana na ũrĩa tuiguire ndararĩ na nginya mbirũ ya gũkũ ũguo koguo nĩ wĩiru arĩiguire tondũ mararĩ na mũbiki gũkũ. Mwene kĩrabu gĩkĩ nĩ ekirio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kagumo no na kũrĩ ũguo aikari a mwena ũyũ maugĩte ona angĩrekererio matigwĩtĩkĩra biacara ĩno yake thiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ kuona ũyũ ti mũndũ wa mbere gũkuĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩrĩa atacukio. Kĩrabu gĩkĩ nĩ gĩkuĩrĩire andũ kĩndũ 3 mũndũ wĩtagwo wa Wĩrũ nĩ mũmũĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Cemerea arĩ bundi wakwa wa gwaka rĩu ndũgũkĩona mũico nĩ bagĩkuo nĩ Mariko. Aikari a Kare-inĩ bado no tũhoe thirikari igĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ kĩrabu gĩtuĩkĩte irabu ihingagwo mĩrango ya thutha no ya mbere no ya thutha ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo koguo ũgĩtũtuĩria mathaa macio mararĩ mahetũku mathaa ma kabiũ tondũ kũrarĩ thaa 5 cia ũtukũ koguo ithaa rĩu rĩtiarĩ ithaa rĩa kwendia kĩrabu. Munini wa komishona wa mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Daniel Ndege akĩaria na ceceni ya Inooro TV na njĩra ya thimũ augĩte mĩang'o ya ũthuthuria nĩ yambĩrĩirio nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩire Karimi ũragwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.